Ndiũĩ kana no mũkĩarie, niĩ ndiũĩ kĩũria kĩu, no kũrĩ andũ ndĩronaga Facebook makĩũria kaĩ mũtumia wake ekũ, na niĩ ndingĩcokia kĩũria kĩrĩa itoĩ. Hihi bamĩrĩ gwaikara ũrĩa gwaikarire rĩ kana nĩkĩ kana gwathire atĩa? Tondũ rĩu ndakĩrĩ na mũndũ. Rĩu gwaikara wona rĩrĩa mũtara rĩu atuĩkire nĩ ahana ũguo, mũtumia nĩ athire, na mũtumia thutha wa gũthiĩ nĩ ageririe mũno acoke na akĩrega, no mũtumia nĩ athire na akĩhika kũngĩ, na akĩgĩa nginya mwana. Na mũtara onake bado no ruo rũu no arũiguaga, nĩ akoragwo na ruo rwa aciari, nĩ akoragwo na ruo rwa bamĩrĩ yake, tondũ nĩ mũndũ wendete bamĩrĩ yake mũno. So mwena-inĩ wa mũtumia, mũtumia nĩ athire akĩgĩa mwana, akĩhika. Rĩu we ũroragia kĩũria kĩu ngwĩciria nĩ weka atĩ na tũtikũmũ blame onake gwĩ situation mũndũ akĩonaga we as a person ndangĩhota kũ handle.